Ministry ya aruti wĩra a thirikari mbeũ njĩthĩ na agenda nĩrĩkĩtie mĩhang'o ya kwandĩkithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ 50,000 na rũhonge rwa NHIF. Akĩaria mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũtiriha mĩhang'o ĩno, Minister wa rũhonge rũrũ Professor Margaret Kobia augĩte atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciakinyanĩra. Quite a number of the teams are going to be getting some trophies for the job that they have done, and we have achieved close to 90% of our targets. Akĩhutia ciĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ, Kobia nĩorĩtie aruti wĩra a ministry yake matigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara wĩra-inĩ wao nĩguo gwĩthemana na ungumania. These are targets that are all geared towards addressing the big four agendas. So we had a target to have 50,000 young people enrolled into NHIF. We've done this through the activities with the National Youth Service and also the Department of Youth Affairs. We also had a target of of planting 1 million fruit trees and medicinal trees, addressing the agenda of food security and nutrition. And this we have also achieved. Na nĩguo gũthaitĩra mwana wa mũirĩtu, tauro cia ũtheru makĩria ma milioni 3.7 nĩ ciraheanirwo kũgerera rũhonge rwa agenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Mũrugi wa Gũcu.